Jero de busema dio rekosi odi general indi. Ndego anyabra nyamatamu product and butcher roje mepre. Urajora mitabire muno makine gukoro geni na bira kumutabura MC Peter waga soso skola kagwe adwege muno makeria ne gukoro gimutabura ne todo amahida aleke tobe to nyitendera mugeni wa kwa rushine rwa umuthe tukuru kire maundu mere matatu mega maini no horwegie ogima witu amwire ohorowegie oteti uri ukoretwo ugithie na mbere na iguru rigie rucio rwitu ruhana atia no tuguikia maitho thiini wa finance bill turanie to turaigua mung'ethaniro ukiuga finance bill no divatie kuhitukio ri niki kina thina ni kunegena maranegena kana ni kuri kaundu makionete thiini wa studio tuna Edmond Kimaro niwe tugukoro tugicira nake mere matatu mege maini na makinya maria tutacukitie ta bururi magutigirira ati rucio ritu ni rwakiagirira na na kiruta wira mabururi mangi ni tukwaria ni wira uri kwakoretwo akiruta karibu sana Thank you muno Maina ngoregereria mwaro kiithie mwiruri ugitwire kurio Zaya kohana atia Thank you muno Maina wa mbere ngeithie aikari Ulaya kuma kuu iria-ini Mahiga Karima Shinga ni kunyumire kiroko ndoka ni wagithie muno ni andu Ulaya wa mbere ngeithie muthii witwo Mark Ateru kona kuria Kagica ari mutumia ngatha wetagwo wa Kemenjo na kuu Ruruguti ngatha wetagwo wa Muruthi kumana kuwa ihara mutumia ungi ngatha wetagwo wa Gachiri kumana kuu gwitu Kamuyu na muthuri wetagwo Gateru kuma Mahiga na mwisho ngeithie muthuri wetagwo Njoroge niwe chairman wa mwaki witu wa kiama thank you ni nega muno makira yes kuku Zaya ndire mugeni muno turego Zaya tondu tiguaga andu akunyire makinyitithania tumandu thikotira uru uthato tigitiganagira haha mugatigira Murang'a haha kiria-ini getha muitike na kariki kuria mwena wa Mairo-ini ni hujete na Mairo-ini muno hinde ndari mwanake na hau gicagi-ini turutite wira muno makire ku Mairo-ini na kariki hau uguo koguo ti kundu gukundiga muno karibu kuria Karima iri Thaya Karima iri Thaya tuna Odinyo Thaya Karima Mahiga Shinga na iria-ini Odinya ko kumenya Karima he muhunjia witu ikarwo na Ivasha etagwo King'ori Bishop etagwo Mugo hau kariki koguo ni tukwarangia riu ri gugikoretwo gutari atia wakinya kuu uraigo makiuga atia bururi urathi atia kuli bururi ni muritu na togwa gweta horo wa finance bill maundu matirathi wega muturire riu ni kurathi ukihetanaga ya tutaga disposable income ri ari kinyihaga na gutuka kaho ni karaleho wega ri andu mena mathina maingi muno maundu maigi githomo matiota kuria school fees ugima wa mwiri matiota kwirira kiria mbeca cia thibitari ndiraruta wira wega koguo mathina ni maingi muno na tukuga ati ithe no Ngai turakihoka to thirikari ri yagitutiganirie uguo tukuga riu no Ngai no Ngai ma no kuma na mahoya no mahoya na Jehova gega ka research kanini iguru riaku ni ndagire horo ye kumenya ni urutite mawira rungu rwa mutharaba mutu na Red Cross yes no gagithiuruka ngathi you know okay ni roriko exactly ukoretwo kiruta kana ubukoretwo mukirithania na Red Cross ni ndajirie Red Cross 1996 okay huko Kenya giuta wera miaka ta 8 uguo icoka riu ngicenjia gituika international staff okay girukite mabũrũri 16 ungiruta wira muno kuria kurarwo ni hana muthigari kuria kwi bara ni kurathia rwakiona kundu kwi bara ni kuona mathina maingi muno tuge mathina ta maturona guku dawa ikaga thibitari ukaga madagitari andu makaga irio biashara cio igathuka koguo ni twakiruta wira muingi muno u sustain uria tuana githu qualifiate suffering ya andu koguo Ukraine ndari ku Afghanistan ni rutite wira Pakistan ni rutite wira Nigeria ngakiruta wira ku kundu kungi Sudan South Sudan na kuria wakigua Darfur kwari na Janjaweed ndari ukuo koguo mathina mandu thiini wa
thino ya ngai uti mathina itu ni na ni twakirutire wira muno kinya 2024 ngikiuga ni ngugicoka mucii isi wira Red Cross ega ni gwituma nginya gwati ni kuruta kungi uragweta wiguaga andu tuiguagira ma TV ni tona uria marakura atuthuka na uria kwina mbara tukoiga ku ndinge kinya ku ni gwituma tundu ota koragu okuo ota ndigwa abduction itumigwa guku abduction kuriko cie nyingi muno ni kurwa andu mararua na micinga na matharite maria manene koguo risk ya gukua iri iguru muno juga wira wa Red Cross ni ta wira wa dagitari ratua na githungu calling, it's a calling ta dagitari kana muhunjia twetagwo ni ngai na ku no nginya 2007 iri ya wathukite Kenya ri omenye andu aria matithia andu muno ni Red Cross todo one ni makoma mari trained na makorwo metete makamenya ni ndathi ku ndahota gukua no ugathie ni undu wa humanity na njuge ati andu acio marutaga wira muingi muno acio ndatigire kuu ndiramahoera ngai mathie na mbere ni ndakiugire thengiu ngai igicoka mucii no twakirora mathina mau guku Kenya na muno ndirakimarora ni maingi ni maingi ni tugucira ni maingi muno koguo riu ndi mucii Red Cross ko ni ndakiumire teke tumurike horo igie maybe hindi no turangethanira na COVID-19 ni tondu hindi yo ukirio thiini wa ruhonge-ini ruru thii gatagati wonire twahandu kana twakorwo twatangikire COVID na njira hana ti under the leadership of President Uhuru Kenyatta compared na mabũrũri maria mangi tondu no wakigia na information ya kuragithia kijuge Uhuru wa Kenyatta ni ageririe muno ni arikana wakinyire handu tukioro mundu rauma na kuu central wakinya keno mutingihituka kwari na restriction nyingi muno na agikompia na kuria ndari mabũrũri maria ndari ri Kenya twari mbere muno twari mbere muno twari very organized okru mitaratara yari ho ndarikana minister wa ugima wa mwiri etagwo Mutahi Kagwe aheanaga conference kana speech o hwaini twakorwo turi updated muno tukamenya uria murimu ucio urathie na mbere Kenya na agakompia na mabũrũri macio mangi njuge Kenya twari mbere muno ngikompia na mabũrũri macio mangi ndari ni koguo no njuge Uhuru wa Kenyatta nĩarutire wĩra mwega muno reke tuke riu hari murimu wiho no tumite bũrũri wagage ugwitwo Ebola na nitoro kwina quarantine center iratanywo haha Laikipia kuragituika ngando ndetwere kore tugithi na mbere ni ati America makirwara ukamarigiterwo hau kuma Korea Congo ndetwe no ri ni ithi turambigiria uteti kana kambe yo ni ifatie gwakwo twitikirie giakwo mareho aikoro erakuo itungatire akenya aria mari gukuri ni sawa tina thina twaiguire ndwari akiuga kwina 23 centers no angikorwo erakuo nigetha andu angi aria marwarite kuma mabũrũri manja marehore uguo ni uru that is bad ndarikana COVID to ndakire na kuja ngenda andu matiumaga ku mundu athia agatestwo mona we positive ugathie quarantine ukirwe ona ndungihaica ndege ona ndungikatia ikara ku kinyogekatia kinyogata negative du kwa andu a Ebola mundu positive Ebola omurehe Kenya ri kundu gutari murimu ucio ri ndona ni undu tari utara make sense ya tugana githungu mundu murwaru agirwo agatangitwo kuria ari kayo dawa kouko ikare ku mathondeke agikone aturaigwa ni Americans ri ni make facility ku arwaru meke atia matungatiro ku mari kiari mahona ri mahaicio ndege mainokio kwao no tikuga ati ni maroritwo ni America mari ho Kenya na huko gutire Ebola eyo ni riski munene muno ngona ta uta mafacirie muno ni mafacirie muno na ndaigurita marugamirie ndeto ici no ndigwiciria but ogutigo maundu mekagu koguo hau ni mahitirie muno brisi thithino wa arguments ciao makoretwo makiuga America ni ko supportive muno na bũrũri wa Kenya ni makoretwo makiruta nginya marutite mabilioni maingi muno makunyitirira horo igie sector health it is like giving back
you cannot give back na mirimu ati tondu we ni wandeithie na mbeca ri na nie ndi na Ebola ri ikinjoke gwaku ndukiri murwaru. It doesn't make sense. Koguo argument yo ya thirikari is below par. Na tuge ati ithuĩ taikaria gũkũ bũrũri witũ wa Kenya ndeto icio tutiracienda, na tuonire andũ maika demonstrations na kũra Laikipia na Nyuki na gũkũ kũngĩ. Ucio ni urimu ikinjuge in short ni urimu tiga tucokirwa hau horo wigie demonstrations iria andu matafanagia kule mwena wa Laikipia makiregana na Centeno na ni kuri andu makuire ni mafatie gukua hatiari gitumi na thirikari matana heana kiria mataneka decision iri magiciragia muno tondu Kenyans tutihana acio angi meragwo maundu magitikira ithuĩ tuthiaga tukoria ciuria kuhiana ati harathia ati tutirendo tutikorwo docile o tuga na githungu tutihana our neighbors makamenya ati decision tu ya make ni tuke public participation turia Kenya niki murenda ni plan yo tuwe nayo murona atia ni njagiriru magia gweka uguo ri ithuĩ gutie tukaguthie bara ithuĩ ni we Kenyans tutie tukaguthie bara koguo mako makimenya the population in this country ni andu mathomete ni andu maramenya kwathie na mbere na nturamenya ntwenda hari we twenda bũrũri witu utwarwo na mbere na hari maria tutarenda na maria tutarenda nitokurega we will refuse tigwetikira Israel niriga kumurika Kenyans na tukiheo nginya kugirio guthie kwao ni tondu wa Ebola no kona thirikari ta tutaramaka do cases icio ta mundu thiangite ungiciamukira atia tunyite no yoheani wa ifade na iria kuratuika ikoretwo ikiheo nginya toi ifade ikoretwo ikiendio nginya kuri andu matari a bururi wa Kenya makaheo ifade na gutire mundu uroneka ta thirikari ni ta koretwo akimaka ndeto no igutu affect atia internationally na tuikombine nginya nayo ya COVID ya Ebola ati nginya Israel ni abete with sanctions so horoige andu guthie ku wabere juge nema Israel mahete Kenya sanctions na gucia Rwanda na mabũrũri mangĩ hau ni jikarete Israel miaka ĩrĩ na nuthu andu icio ni andu mari mitaratara miega muno mitaratara ya go protect andu wao kugitira andu wao aikore maundu ma terrorism aikore maundu ma mirimu aikore kuthikari ikoragwo iri awake awake ni undu wa kitu mamenya atiriri kugiana itu ikuri no kuhetani guku gwitu ri ifade cia henirwo twathomire ngathiti-ini oro o magigi muno ati mundu akoyo kibande akareha 15,000 nduramenya mundu uyu aumite ku nduramenya mundu uyu mitugo yake nduramenya maundu maingi ndu no wayo mbeca 15,000 ri kaheana kibande mundu ucio ri no uritwika gitui gya kuhura andu guku bururi-ini ntuonete uguo gatene we Westgate na kuma maundu macio mangi koguo ni undu wa kumakia andu muno ni undu utari na mbere kana thutha tondu riu icon mwahe itui IDs ri ni security andu a Kenya mureka atia murathaka nayo koguo ungiona Israel mauga mabũrũri mari hau hakuwe na DRC tutienda mokeri ni reaction ya thirikari na ti njoru no ndakiguire maekire kiria marisindire decision ya Kenya na Rwanda no ni kuona thirikari yako very alert ati makona mabũrũri mari hau hakuwe na DRC matioke ni undu wa andu aitu riu bũrũri witu wa Kenya thirikari kihana ati ikone makiana kinya ifadiri citizens ureda meke atia akodoge itira citizens zone yake hana ifadiri it's really bad is it that we don't care kana niki kirathi na mbere tondu taruri hindi andu mekwaria uhoro igie mabũrũri ona uhoro igie Ebola andu aria makwiririe maybe ta DRC Congo raki isi ithui ona gutire na in case ya mundu wina mũrimũ ucio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya but ni tura welcome andu aria kuratiga tukirora case yo ya Laikipia nati ona siasa kana thina wokire muno ni tondu gwatuikaga irathondekwo ni tondu wa Americans aria marwara mawa kurigitirwo hau ni ithu turereherera thina
ona tutari naguo ta thirikari ta thirikari ni kwenda mbeca kaka tu na thina muingi muno ni kwenda mbeca omenye maundu maya rimwe ni personal mundu ni aheyugite hau akona ni agothondeka ciringi ukaga gwiciria atiriri ni uhitwo trust ni muingi 55 million Kenyans makwe trust no tondu wa mbeca ri ukauga ni kidore ndayakwa ndiguthiaga in most cases ndiguthiaga na ni undu muru muno na ngwihoka ati Kenyans magicagura atongoria in the future magathuthuria mundu muno muone mundu uyu ahana atia ni gitui mundu uyu ni mukora mundu uyu ni mungumania maundu macio no nginya tungirora tungiakurora ri tugacagura andu makarehe bola andu makarehe itoi riu ni wakiona bururi-ini wa nigo handu huru koguo thina witu ni gucagura atongoria aria matari na matari na manners but you see tutukirania uhoro wa Muthuri Kimaruri these people andu aya matikiri no tonga munene muno kaitaiganaga andu aya these people are rich yes na niguo ni ta Mukenya njoragia atiriri how much is enough how much is enough wete ndo akia ne wena mbeca ci milioni na trilioni ona ciana cia gukinya tucucu twaku ri mbeca icio matikanina na riu yo ni bahau mwana wake kinya thukuru ndarathi to fees ni agire so how much is enough ona kwe ndio Obama ukite akiuria you know how much mwana mbeca kinya mwe taikira okona ni ta ngoma is like demonic koguo bottom line ni ati tuwacagura atongoria mena igiriki mwega mena meciria mega andu mararora uria Jesu augire love your neighbor more than yourself ewe de jirani ukira riu nda yaku ri nturakire magoti ni murakire mwari magoti ebora ni murarehe ni undu wa mbeca ni mwera mbeca itoi-ini cikirie ni undu wa nda cianyu koguo leadership problem utongoria you know hena tukimurika kesi yo ya uheani wa ifade na passports ne gorto itweka ati he maundu meri one of the case ne ati ni kuri na aspect yo ya besha no ni kuri yogi ya ni gwetha turetha kura tondu wahe kibande ndugaituka eligible guthurana how is that tondu tukuhe nginya andu matari Kenyans afatane ati next year ri andu cio ni magathurana ukuhe andu igana the election locally ni tugerewa wana ko opposition iri toreda difference ya votes igakoro milioni 5 guthie na mbere no ngeia milioni 1 hau iyo ndo ateithika no tuge ni kindu kiuru sovereignty ya bururi ni kindu very important koguo ri mutongoria patriotism sovereignty of the country is important ogeciria muno hau tikuga urenda kurehe andu nigetha akigea na kura nyingi ndungia Kenyans magiuga ni kuinuka ona ungegeria ona waia ni utaenda koguo hau matingiteithika no uria kindu kia bata ni ati kumenya ati uguo mareka no marehe itui Kenya no guthuke muno ibore yo marenda kurehe ni ku affect the common citizen ni akimenya maundu ma shana maundu ma thibitari na makome namo kiria mena thina muingi koguo please ni maikare uguo mecirie meurie muno uria mareka tondu finally ko berere nitukoria accountability what is accountability nikie mwekire ndukiru twagithie ko bere tuge twathirikari ri twagicoka na thutha tuge atiri itoi ni ciokire ni amarehire itoi ebola yoka kuri andu makwire gitumi ni kindu wahitirie you'll be accountable as an individual koguo atongoria mecirie muno ni makareha kweli ni magakuithio mutharafa well gweciria ko bere maundu ni magacenjia accountability will be something that is fundamental koguo ni gwacenjia tondu ni umagarangite na guthie giko akiuga kumagara ne kuono nene na utomagara gwa no nyina ukirugaga wega thio na mwanake murata wakwa haha ungituria maundu maingi makumagara tukwira Nyeri na Nairobi Brisi turagia atiriri niki gitumaga Kenya tutionaga ta system irutaga wira
taru turacenjiria from NHIF turarahire system irahuthira 104 billion iretwa Ngashisha then andu no mara complain uhoro wi ruti wayo wa wira but you see the best iria tuhuthirite ri na system ino turuga ni ya kurehe mugaruku ni besha nyingi muno makire 104 billion is a lot of money niki githiaga na mbere tondu ni thiagitio kionera na kiri niki ko kikiuru na kuthiete gathiruruka ri andu ni mendete bururi wao andu bakoma mari patriotic makenda bururi wao tumaramenya matire muciuki no ucio uko gwito ri o project kana o kiria thirikari enda ku invest ntugeta shari na riu ntona JKI ri thini ni hakorwo na ungumania muno ungumania koguo okona andu aya ri ti ati ni bururi witu mararutira wira ni nda ciao mararutira wira twacokoro hau thutha uria tukuga ati thina wa governance ni thina wa atongoria matari ega mabũrũri maya mangĩ ũngĩthiĩ ri health system ya andu maya tax kwanya maya tax mbeca nyingĩ muno na mũthũngũ ni agũkwĩra atĩrĩ niĩ ona ndiramaka ona mangiuga nĩ menda ndĩmahe 80% ya tax to ndathiĩ ri bathi nĩ araruta wĩra thibitarĩ ni ndawa ciĩkuma ndagĩtarĩ mekuo wathiĩ gũkũ services nĩ yaheanwo by the way cukuru matirarĩha kuona ũngĩrĩha 80% gĩcunjĩ kĩa 80% harĩ mũcara waku 20% nĩ cia gũthiĩ kũnyua thonda Mombatha tũkona rĩu systems itiraruta wĩra nĩ ũndũ tũtirĩ na atongoria ega by the way maũndũ maingĩ mũno macokaga na hau common denominator ko ũtongoria mũru if you have good leadership institutions nĩ ikũruta wĩra na citizens rĩ nĩ makuona value ya magoti marĩa mararĩha no kũngĩkorwo kwĩna poor governance nĩ ũndũ wa poor leadership gutirĩ hĩndĩ mũngĩthiĩ na mbere mama gutirĩ na nĩkĩo ndauga ndĩrahoya Ngai mũno atĩ 2027 andũ magacagũra genuine leaders mathuthuria mũndũ atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũmũĩ mĩtugo yake hana ũũ no atongorie so nĩ ithuĩ ta citizens wĩra ũcio nĩ twaheo nĩ Ngai 2027 wakĩrora andũ arĩa mararuta wĩra rĩu to no magĩcoka mauge nĩ marenda gũtongoria rĩ compare uge atĩ ũyũ rĩ cha na ũthiĩ hau wĩkĩra tiki koguo juve in short but you see ukirura rĩngĩ ta sometimes ithuĩ twĩtawa njikũ rĩ niĩ nyumĩte harĩa kĩharo gaturi na sometimes no menya rĩu nĩ kwaraga rĩmwe kũrĩa tũrĩ ona kũrĩa kĩgumo anywhere andũ arĩa mekũrĩa macinani megũkwĩra ti rĩu macinani gũkũ Nairobi kũmĩte actually mũndũ rainukagia rĩngĩ ta matano ageria mũno akona merĩ and you see nĩ ndĩraigua karaini nĩ kararwo kega ukaheo tũindo tukahota atĩa gũthura genuine leaders atongoria ega first of all de muhutu na mundu uria mutongoria mwega ndarora ri ndareringithia ndaramenya ndirite hwai no ucio roiga ti mwega ri ena bufa ya mutu hau aranjitira thie nyambende ria mbeca icio iheanagwo ri nĩ citũ nĩ magoti mũndũ arathiĩ atĩ wĩra nĩ aruta mbeca icio nĩ citũ nĩ iria maigaga igacokio ki na kũu matũũra-inĩ icio ria na ndĩradoniĩ njĩra andũ kura hiyo pesa cioka kura nĩ ũgathiĩ gũcagũra hau booth-inĩ ĩyo ya kĩrĩa ũgathuthuria mũndũ ũmenye mũndũ ũyũ rĩ nĩ aheire 500 no ndamũthura rĩ athurwo nĩ ũguo nĩ athiĩ rĩu agacoka 20k 32 nĩguo koguo mbeca nĩ citũ ici mũtikahenio mbeca ici iraheanwo nĩ citũ tarĩu karau nĩ mbeca nyingĩ mũno irathiũrũrũka kũu nĩona ingĩona makĩheana kũu no andũ nĩ maheo mbeca ikĩrĩ ciao ndaigua atĩ kwagĩrĩte mũno nĩ ciao nĩ marĩ mbeca iraheanwo na makonia atĩ ũnene wothe ũihũrĩte kũu mbeca kũu nĩ nyingĩ angĩirwo kana helicopter na kinya mũgithi he mũndũ anyandĩkĩra iga atĩrĩrĩ ndiĩ ngandĩkwo message ĩyo na arauga ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa Olkalau tiga kana nĩkuona ya message ĩyo kana nĩngũmĩona aroiga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa maũndũ nĩ mega mũno mbeca nĩ nyingĩ okorwo wĩ listed tune in Nyandarua nĩ ma mbeca nĩ irarehwo jana kama uko kwa list unapewa 1k kama hauko kwa list 300
andũ nĩ moe mbeca icio nĩ citũ we wathiĩ wanyua thoda hena igoti kwĩna kamũcara hena igoti icio nĩcio maroya magacokia matũra icio nĩ citũ nĩ iria warehire wathiĩ kũgũra mũgate sindio koguo icio kura no we ma ndagũthaitha wathiĩ harĩa Ngai agakũhe ũũgĩ wa meciria choose the right leader tondũ wa cagũrũ ũcio akoire matano agathiĩ acoke 2032 akoe matandatu na mbeca icio menye mbeca icio ko nĩ ciahũthĩrirwo wega rĩ mũngĩrĩ na ndawa thibitarĩ mũngĩrĩ maritarĩ maingĩ cukuru free of charge utamwai wa Kibaki nĩ abangire bũrũri ũyũ school fees hakuna shida maũndũ macio mangĩ koguo ũtongoria mwega very fundamental ũtongoria mwega ndakiuga mbeca ici irathiũrũka nĩ citũ chukweni mkure you see there hena aspect ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere na aspect ĩyo andũ nĩ maugĩte nĩ koretwo ĩkĩhũthĩka maita maingĩ twarĩkia kũrĩa mbeca ici na ici rĩ nĩ kũrĩ mũthenya wa gĩthurano mũndũ athiaga atĩ akaheo akerwo akamba ũkaneo ngiri ta igĩrĩ ũkerwo wathura candidate ũrĩa tũrenda ũke tũkũhe ngiri ithatũ iyo nayo tũngĩhota kũmĩambuka rĩu akamenya atĩ nĩ wathura kĩrĩa makĩnjĩra mũndũ ahũre mbica ndũngĩingĩra na thimũ ndangĩingĩra na thimũ wezi ingia na kuna yale maragura ibande nao na nĩ irendio kwa sairaguro acio kwa okohenda kĩndũ kina mbia thaa ici nĩ kĩbande please ndamũthaitha mũtikendi ibande cianyu wendi ibande rio wendi kĩbande gĩaku nĩ sovereignty yaku ũretia mũtikendi ibande akomra mbeca cia kũrĩa chukweni no mama mũtikendi ibande tondũ ndaigua kinya na kũrũkara nĩ maragura ibande please don't mũtikendi ibande nĩ rũciũ rwaku ũretia koguo please andũ matikendi ibande na ndĩrauga mbeca iria oyai mbeca icio nĩ cianyu no mwathi hau mwagacagũra genuine leaders thuthuriai mũndũ mũgathuthuria mũndũ mũcagũre mũndũ genuine no ibande mũtikendi kĩndũ kĩũru mũno very bad mũtikendi ibande no mbeca mwaheo nĩ cianyu kũrĩa ndio ciria gũthia orokala no nĩ sawa kĩtombe tũrĩkĩmwe tamrĩke horo wĩgiĩ ũhũthĩri wa you know gatheti ya People Day kana thikana ba imwe ũmũthĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa goons state sponsored goons na you know aya nĩ anake aitũ aya nĩ airĩtu aitũ na no hau twauga hau tu mandakwĩra kũrĩ na thĩna wa mbeca tũtirona mbeca na tũrĩ ahũtu rĩu ndĩra represent millions of Kenyans na thaa ici rĩngĩ ũgakora wĩra ũrĩa wĩkuo rĩ gavana amwĩtarĩ kana mwetwo nĩ mũndũ mũnene wa thirikari nĩ mwena mũndũ ngiri hau ũkona andũ aingĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtugo-inĩ ĩyo no ta bũrũri-inĩ kĩ tũrarera what are we doing ũndũ ũcio wa goons nĩ ũndũ wa kũmakania mũno na nĩ tũĩ na nĩ tũthomete ũhoro wa goons wokire na thirikari the demonstrations cia Gen Z na macio mangĩ tũona goons igĩthiũka Nairobi hamwe na thigari niĩ ũthaya gwĩtima ACK Church ndarĩ kuo wĩndĩ gwatharĩkagĩra akĩrĩ kũu thĩinĩ ndarĩ kuo na goons nĩ ciokire icio ciĩtagwo goons in quotes ici ciarĩ thigari na nĩ tuonete goons bũrũri ũyũ gũtirĩ tuonete goons na concept ĩno ya goons ona makĩendaga kuga ũrĩa marenda yanjire na thirikari na nĩ tuge atĩ nĩ kũhũthĩra ciana citũ ũru tondũ gũtikĩrĩ mawĩra kwaga mawĩra ũthondeka mawĩra nĩ wĩra wa thirikari facilitate private sector mathondeka mawĩra thirikari facilitate investors magoka mawĩra moneka ciana citũ ikona mawĩra mũndũ auma wĩra auma mũciĩ kĩroko agathiĩ wĩra rĩcoka hwaĩ-inĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũtua ũcio ndũngĩmũconvert atuĩke goon koguo ngauga solution ya goonism eno ĩrarehwo nĩ in quotes thikaĩtwo nĩ ma nĩ tondũ ciana citũ itirĩ wĩra iraheo 500 kana 1000 tondũ ACK yaha kĩrĩa All Saints Cathedral na nĩ mararire TV-inĩ nĩ mũteti wa mwena ũcio wa thirikari wamaheire mbeca mathiĩ hau haragani mũcemanio ũcio wa budget koguo kwaga mawĩra ciana citũ tũ ci idle ikahũthĩrwo
ta riu ikahũthĩrwo ta goons na nĩ ũndũ mũru mũno tondũ ciana ici nĩ wĩra iracaria koguo the onus is on the government mare policies cia gũ create employment bũrũri-inĩ wa Kenya na ciana citũ ciarĩkia university ikona mawĩra no kũhũthĩra ciana tondũ itirĩ na mawĩra na nĩ mbeca irenda tondũ nĩ ihotirĩ waciĩra atĩ ithiĩ hũre opposition kana ithiĩ kanitha-inĩ kana it is wrong it is morally wrong koguo neo manjirie goons tũramũria mathiĩ mathuthurie maũndũ maya ma goonism kuma wĩtima tondũ kuma kinyũmũ ũraigua mũndũ mũnyite gũtirĩ kũu kũngĩ makanitha manahũrwo na nĩ kanitha kũrĩa andũ moragĩra makahonokia mĩoyo yao wĩtima maingĩrire kanitha-inĩ kũu twahoirwo tear gas nyingĩ mũno na rithathi ngari citũ igĩcinwo what for koguo handũ ha gũcaria kĩhonia kĩa unemployment nĩ kũhũthĩra ciana ici for political gain tuge nĩ kĩndũ kĩũru mũno and eventually the government is wrong tondũ nĩ tũrona nama aya goons ici irathiĩ ciana protection ya thirikari nĩ kĩndũ kĩũru it's bad kĩnjũrie kĩũria kĩroranio nĩ andũ tondũ tarĩu niĩ ndakũrora ndĩrona mũndũ corporate mũndũ ũtagĩrĩirwo kwĩnjia engage na siasa mũndũ ũtangĩhota kũiya rĩu ngĩkĩrora rĩu ndagũtuĩra rĩu ndĩrakuona tondũ ũtangĩhota kũrumana ũraingĩra siasa-inĩ nĩkĩ niĩ ndĩ mũtongoria I'm a leader na a leader rĩ tuaga akoragwo ena vision na akalaini andũ ake nĩ ũndũ wa vision ĩyo niĩ ndĩ na vision ya andũ othe aya nĩnjũĩ harĩa ndĩrenda kũmatwara ĩta mũtongoria na vision ĩyo yakwa rĩ nĩ andũ othe aya ndĩrahoya kura 2027 makahe na tũthiĩ harĩ vision ĩyo yakwa kũu wĩra wakwa nĩ kwalaini andũ on a shared goal to that vision Mwai wa Kibaki nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno Othaya ngĩthiĩ Othaya nĩ kũndũ mũndũ okire kũu akĩnjĩra kaĩ gũkũ arĩ Switzerland Othaya wathondekirwo nĩ Kibaki na ndĩrenda andũ Othaya atĩrĩrĩ atĩ niĩ vision ĩyo ya Kibaki nĩyo ndĩ nayo niĩ o harĩa Kibaki atigire wĩra wake hau nĩho ndĩrenda nyite tũthiĩ na mbere to vision ndĩ nayo ndĩ mũtongoria hakũrumana rĩ to mwaka urumane we mũtongoria by the way icio acio nĩ ateti no mũtongoria ndarumanaga baadhi mũtongoria ndarumanaga mũtongoria gũtongoria atongoragia andũ ake no nĩ tuge mũteti nĩ agũkĩrumana hana harĩa niĩ ndigũkĩrumana niĩ wĩra tondũ ona wakĩrumana rĩ Wanjikũ arenda cukari Wanjikũ arenda mwana wake athiĩ thibitarĩ Wanjikũ arenda mwana wake one wĩra tiguo Wanjikũ nĩ arenda wĩra mũtongoria nĩ ũngĩhota kũrĩa maũndũ macio mothe na ti kũrumana niĩ ona ũngĩnuma rĩ maingĩra makau tondũ nĩ ngĩrumagwo kiyo nĩ ngĩrumagwo no ati nĩ manu no ndikaruma mũndũ niĩ ngacitaga facts no ũrĩa ndĩrenda gwĩkĩra andũ Othaya tondũ nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo gĩkamateithia rĩu no ingĩrumana nume mũteti na ũcio hatirĩ bata we nĩkĩo ũrenda gwĩkĩra andũ Othaya we nĩkĩo ũrenda gwĩkĩra andũ a Kenya no iguo Obama akĩrumana we no igua atongoria aku nja makĩrumana gũkũ marumanaga nĩkĩ he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrecirĩtie na nĩ gũtonga ingĩ na mbia biũ rĩu hĩndĩ ndĩreciririe ũguo mũndũ ũmwe aranjĩra ũkorwo nenda gũtonga ingĩra thirikari-inĩ kuo nĩkuo mbeca irĩ you'll be rich nĩ ũgũtuĩka a millionaire very na short time possible akorwo ndũrenda we nĩ ũrenda gũtonga you know ũngĩenda kũgĩa indo cia naihenya atĩ thiĩ ũkarũgame itĩ thiĩ ũheo wĩra thirikari-inĩ na nĩkuo ndĩrona ũrenda gũthiĩ niĩ nĩ thũkũmĩte ndĩ na ciringi yakwa ndingĩoya ciringi ya kũgũra mũtumia kũmũtwara saruni na objective yakwa rĩ ti mbeca nĩ gũtongoria to niĩ nĩ nyonete ũtongoria mũru ũrĩa ũngĩthũkia bũrũri na andũ mathĩnĩkaga nĩ ũndũ ũtongoria mũru kũu ndarutire mawĩra na mabũrũri macio 16 rĩ
muno thina ucio na bara na maundu macio mahanikaga kuu ri kiumo kiao ni utongoria muru bad leadership na guku Kenya tutiri araihu na maundu macio andu ni marathii ni undu wa mbeca we ni urathii tu nenda guthii kuiya riu wakiingira wa CDF ri ciana ciothe ni ciaga basari maundu maingi kuu ni mahitana tu ni waiya mbeca ni wathii nacio ni wetongia ni wakakiria guku na kana na kuguo but okona ati ni andu ororaga these people tariu ciana nini kuria Nyeri we have a big problem na suicide na ya youth ni kwaga mwehoko uti mwehoko mundu ni ke university mundu uti kindu wira gutiri maundu maingi matari koguo thie hau utongorie nigetha mwana ucio wothaya one wira murwaru ucio hau thaya one dawa atungatirwo wega so mutongoria no nginya ecirie uguo ako ena vision what dauga ena vision na nikio nie othaya kuma 2019 nie tondu 2019 ndakirwo na kuo ndakiruta wira na kuja no ni twahinguririe CBO etagwo Generation Youth tukiuga ati ciana ici citu tondu ciarikia form 4 itanathi university iraikara ku ikinywa njohi na dawa tukiuga ici kare kanini ingieka ri ici ciana tunginyita ciarikia form 4 ri tucithomithie maundu ma digital skills mathomithie maundu ma online maundu uria mangiona wira online tuikana nao 2 months tukamathomithia digital skills magathomithia maundu ma civic education maundu maingi mathomithia marikia mieri eri ri okona mwana ni yandika ni athie online YouTube na kuu kungenio na wera niona ciringi ngona ni ndirateithia mwana nigetha rucio ndagike atia ndagatuo gun mwana ucio ndagatuike muici rucio na tuthomithie ciana nyingi kuma 2019 ri ciana makiria ma 4,000 ri utari marihi free of charge na rucio ni ndiraruta na ndatuika mumbunge tu ni njui digital is the next world it is the present and the next ati mwana ngimenya ukanya ngimenya computer agimenya akware digitally literate mwana ucio anafatira kusharia wira ni akwandika muci ona anafatira wabici o hau muci akinywa cai agathondeka mbeca na ni gukora thina mbere riu koguo nie hau hakwa ni wira ucio ndiraruta nigetha unemployment tukinyanyie unemployment yo thaya na maundu maya ma gunism ciana ici tie kuhuthirwo uru ni aria marenda kumahuthira so that's my vision ni go set okay ni thaya yothe kana maybe near a specific place or igete ni thaya wothe kindu ndikire twathomithagia ciana haria uthaya youth empowerment tukiona he ciana nyingi matura na ku itahota gukotha ni undu wa fare transport tuthi ucoka na raji muciari ndangihota ngigura computer 20 na mutambo uria wetagwo Starlink Starlink na gakari riu tukona tumitaga mobile digital literacy training tukathio matura ciana 20 tukaheo handu ni kanitha tugathomithia ciana hau tuthiukite ward icio ciothe no turathiuruka kindu kuongerera no computer na arimu riu tuciana ni ingi mundu enda guthoma na ni monete benefit ya kiria umithio wa guthoma kiria digital training koguo wiricio turaruta tuguthie na mbere na kuruta kindu tugwika ni to expand program tu ni ateithia andu muno na okona ati kwa ni mugombo gika follow up kuona uria the benefit tuka follow up na ni tukaona sessions na matura tuta session ta town hall tumetaga skiza kijiji tukathikĩrĩria aciari marauga atĩ ũhoro wa computer ciana cia nĩ ciathomire rĩ nĩ mũrona tofauti hena umithio nĩ gũtere nĩ tũrathiũrũka na aciari aingĩ mũno nĩ matũhete feedback njega atĩ ciana ciao mwana okorwo nĩ ekĩrĩ form 4 na arathoma computer nĩ areteithia na harĩa tukona nĩ vision ndĩnayo ta mũtongoria niĩ ndĩgũthiĩ ngĩrumanaga no wĩra wa andũ othe na ciana ciothe nĩ ngũruta koguo program ya computer tũgũthiĩ na mbere nayo tondũ nĩ ateithia ciana mũno na nĩ njũĩtwo nĩ thiũrũkĩte mabũrũri ma ũraigua ta America na kũngĩ nĩ maũndũ ma technology na digital nĩ matwarĩte mabũrũri maya na mbere Elon Musk ikono yathikĩrĩria na thomire ngathĩti
atuikire the first trillionaire in US dollars mundu ucio ni mundu wa tech eciragia technology riu ni acia tugathie na kou Mars nigetha tuthie waigua no anoga kamenu enda uthie holiday ukera Mars ukagata tigiti wa uthie Mars uthie Mars kou ugaikara Mars ukinyua njo kiria cai kou na thoda na makinyua kiria makinyuaga ona thinking forward digitally na niguo twayo kaburi uyu we have to get out ati we no nginya wandikwo wira ofici no ota othoma computer M-Pesa ni a very good example na no tuoke na programs nyingi muno igiteithia create employment Kenya iteithie bururi iteithie thirikari in terms of revenue na taxes na tuthie mbere tuko twebere na in fact ntuge East Africa twebere in terms of the digital space twebere no tweke we can no tweke kiria makiria ega ciana citiru icio ne mawira icio rathiuka guku ikiota gunziri icio ne mawira ithondeke besha na bururi wagire that is a vision of a leader no tikuga ati gwasha na ici ndwale haya ndimahe 500 mathi maikie mahiga mahure ngania todo Edmond hau na mucamanio ri aikirio mahiga you know so that is primitive you know daigua you know meshiria mega mugaru no regore toge igwa hau kavere at opposition the just nice makers todo no ajira we mwena wa one term kogo ne kuwa we mwena wa opposition ni de mwena wa opposition in fact ni de DCP near the soldier Rigathi wa Gachagua the DCP na nyakiona tunaani ile budget itu alternative budget na modo maigi tuna programs nyingi muno cia bururi yetu ya thirikari a lot of things to do modo maigi muno mathondeka bururi tuna mo maigi koguo mundu agiwa utie kindu tureka no kugamba ngengenge yeterere tu 2027 ire ire tokamwe no we are steadily in the opposition na nitoe that is how neho Kenya erorete in fact adu igi muno memwe ucio tukaigwe stories ciana guku adu igi me opposition manogitio ni thirikari eno ni maundu maingi matarathie wega tuthoma ngatheti hingura ngatheti muthenya eno wathomo muthe the Bill Rebellion na maundu maingi Gen Z ria nionire ngatheti kiuga apologize tondu ahe ciana besha uma nduriho ti prosecution ti mundu munyite besha riu ikomateithia atia the truth uma ni kindu very important nigetha hinge chapter yo no aikoro na apology no aikoro no bechora he tondu wahena apology no admit no ahitirie na no admit we kuga ugenda kuhona ri ukamba ku admit no ahitia nigo ngai ugaga repent wa repent ri ukira ngai kire ore ande thitigu no muthuri yo na thirikari yake ni mabe ma repent ni 2024 moge ni twahitirie newe hia witu but tondu wario guku ri hindi ya 2024 ri kuria andu thirikari ne moigire ati ciana icio itiari genuine ciahuthagirwo ni andu nigetha magerie kugarura thirikari akuna utithio undu ta ucio ni maheni ni propaganda cia thirikari demonstration icio kana icio ciari organic tuga organic na githungu ni ciana cionire bururi ndurathi wega ciana 24 guikuraga ciana nini muno ikiona tondu ababa ni makeremirwo ri na ithu no ni twagithoma na tutire mawira ri twike atia aria maragiria tuthie na mbere ni aya mari haha mari haha bunge ni tuthie maturage it's better ukuga it's better to die handwa guthie week uturaye kuhoya umara matano twike gun it's better to tuga hold the bull by the horn ugiate ukai ithire tunogire tuthomire tuthie mawira muteuta wira mwega akomenda uturaga ri go ahead koguo ni ciana cianogire na ciana no ngithiukani ukuigua no mara hena gathina na matie maiganira magocoka we eterera ni magocoka no ndiramera atiriri ciana ici njaragia nacio thie mwe kura uguo mwikire ni mwagikire no the next step oya ikura na 2032 ri
mweka atia mwacenjia thirikari no demonstrations mirũrũngano yari organic gutiarĩ na mũtongoria gutiarĩ na kabira ciana ciarĩ na thimũ na maĩ na twacionire marutie wĩra wao wĩra mũnene mũno na magĩtuonia atĩ no mauge bũrũri witũ ndũngĩthũka ndũngĩhĩtana twĩ maitho and that was very good. Hena karĩtwo ngwethaga na ndakona nĩ gakũrĩte kabũrũri wĩtagwo Haiti. Bũrũri thirikari ya Kenya nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtũma thirikari bũrũri citũ ithiĩ ikaige thayũ kũrĩa Haiti. Na Haiti ngwĩciria yathongomanire nĩ tondũ wa ikundi cia tũgundi tũtũ tũraria ũhoro watuo. No ari horo igi Nigeria kũrũmwe gũkoretwo rĩmwe gũtirĩ na watho mwega kaigua ikundi na nĩ ciokire nĩ inyitire andũ mĩgwate nĩ mathire so many countries tuiguĩte nginya thĩinĩ wa Africa ikoretwo ciĩna thĩna wa ikundi cia itoi na bũrũri ũcio ũgakorwo wĩ ungoverned ona Somalia. Hĩndĩ ĩrĩa kũigua kwĩna goons irahũthĩrwo thirikari nĩ irahũthĩra goons ta mũndũ thiangĩte ũgakorwo wĩ at the center mũndũ ũkĩruta under the Red Cross nĩ atĩ inyuĩ hĩndĩ ya gũkũ kũu gwathũka nĩkuo mũtũmagwo hĩndĩ ĩrĩa andũ matarahota gũikara nĩ inyuĩ mwĩragwo mũthimo kama nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa kũigua thirikari nĩ ĩmwe ya honge iria cira-accused na kũhũthĩra goons ũrona tarĩ bũrũri ũrĩkũ tũrathondeka kana what is motivating even worse Haiti ngaigua thithi mũno. Janjaweed nĩ goons ciathondekirwo nĩ al-Bashir wathiĩ kũu Nigeria kũrĩa metagwo Boko Haram ona ongerera ũguo nĩ goons. Haiti otaguo examples nĩ nyingĩ mũno. Twenda bũrũri witũ ũhane Haiti kana ũhane ũrĩa kwarĩ na gũkũ Darfur kana ũhane Somalia nĩ njiguaga thithi toni njũĩ bara ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ciana atumia kwaga mwĩhoko ũkona gĩkuũ mũndũ na gĩkuũ ciimba kũu muonganagie nĩ ndakwĩra nĩ ũhoro mũritũ mũno niĩ hoyagĩra bũrũri ũyũ ndũkahane ta mabũrũri macio ndathiĩ kũruta wĩra ngĩona atĩ andũ mũingĩ ũkaga mwĩhoko nĩ mũndũ ikara ũngĩaga mwĩhoko nĩ wathira bũrũri ũgacenjia atĩ we ona Panadol ndũngĩona ona gũtirĩ nduka kĩndũ kĩũru mũno koguo harĩa tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ na ũmenye rĩu uma gũkũ rĩu Maina we kwahĩta ũgathiĩ kũ Tanzania kana ũgathiĩ Uganda kana ũgathiĩ ũngĩthiĩ gũtuĩka refugee bũrũri ũngĩ maica makorwo marĩ maritũ mũno maritũ wani kaba kwanyu korwo wĩ mũthĩni kũu kwanyu bata gũkũ kwĩna thayũ koguo ngĩona ũguo ngona thirikari ĩno ta yathaka na maica ma ciana citũ na ithuĩ na rũciũ rwa ciana citũ we ndũkenda mwana waku kana gacucu gaku gagaikara kampu ya refugee kũrĩa Tanzania na maũndũ maya tũrona nĩ kĩhumo kĩa maũndũ ta macio koguo tũhoe Ngai mũno na nĩguo ndĩra Kenyans magacagũra atongoria ti ateti atongoria ti ateti na hau nĩ makandirikana koguo warora turarĩra kĩndũ tũtakahota kuongithia nĩ tondũ angĩkorwo thirikari nĩyo ĩrasponsor goons ta ici nĩ kahota gũcihukia after ona ko tuge nĩ mathurwo ri nĩ ona ta makahota kũregulate kana kũhukia ikundi ici iria thaa ici marekĩra hinya acha to makenda macihũthagĩre ũrĩa marenda rĩ wĩikara hau marĩrĩ ũtirũ mageka ũtirĩ ako njĩra ĩyo nĩ marahũthĩra nĩgetha magĩe na power ũtirĩ magacenjia makahũthĩrwo njĩra ĩyo ku maintain that power 2032 goons igathiĩ tũkona goons nginya 2032 ũthiĩ na mbere tondũ thina nĩ atongoria nĩ atongoria twĩ nao hau nĩho hena thina twacokia aya rĩ goonism ungumania na macio mangĩ tũrona rĩ it's a continuation it is a continuation koguo nĩguo ndĩrauga atĩrĩ Ngai atũhe a Kenyans ũgĩ wa meciria wa gũcagũra atongoria
nigetha rucio rwitå rä akorwo andå hega na thirå kangäraga andå guo nä marä a nyonä na kå nyonä ti mega it's bad atä wä ndå ngiuma å thiä hau kå gå ra ndawa tå gå tirä wa mbere gå tirä tugaga supply chain rä yo angäkorwo nä supply the supply chain system nä kå haragana tondå andå matikarä indo ciao kå ndå kwena mbara marori matingä thiä ndege itingä thiä migithi ndängä thiä okona rä u supply chain kwisha rä u ndawa iria ciokaga kumana kå rä a ciokaga tå thondekaga noti nyingä gå kå icio ikaga mathibitarä gå kaga ndawa rä u ta kå u nä kuo Red Cross ä rehaga ndawa ithuä twakä rutaga wä ra no kå rä mbara no tå rä thiä ndawa no tå rä rehe mandagĩtarĩ no tå rä rehe but prevent tugaga na gä thå prevention is better than cure rä u kahinda gaka twĩna mweke wa gwĩka atĩa wathondeka bũrũri witũ nĩgetha mbere tũgacagũra atongoria nĩgetha bũrũri witũ ũgagĩka atĩ ũkagĩra ciana citũ ikona mawĩra ikona bũrũri wĩ thayũ atĩ no wahaice ngari ũtukũ ũthiĩ Mombatha ũtarĩ mũndũ gũkũria bara mabũrũri maingĩ ndũngĩthiĩ harĩ kũnya thinacara nĩ ũguo ngari itirathiĩ kinya rũciũ nĩ ũndũ wa security insecurity tondũ rĩu bũrũri ũcio nĩ wakĩgĩire mĩrimũ ya mbara na kĩ koguo tũtigatware Kenya hau na kiumo kia mathina maingĩ nĩ ũtongoria wa bũrũri that is a common denominator hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmbĩrĩkana hau nĩho aya reke twĩkĩrie tũcokererie na nĩgetha tũke tũmũrĩke ndeto ĩno ĩgiĩ finance bill kũratuĩka opposition no kũnegena maranegena nĩkĩ atĩ no kũmenereria maramenereria nĩgetha bũrũri ũthũke nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩno no tũkũmũrĩka mangĩ merĩ matatũ mbere ya twĩnĩkĩrĩirie ndũkabacie mĩtambo no njĩre kũhĩtũkĩra Facebook Ameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tugakora nĩ kwenda na tũgĩtua cira twĩkĩrie nĩ tũracokereria Ameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine, utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. kuma rũcinĩ tene Akenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagĩra bypass na Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta
ngari igitumira ciringi 1000 muthenya ngasi tumagira 2000 igitumira 2000 cia maguta tumagira 2000 tau ni kuma ria ndekirie ngasi mwaka umwe na nuthu muthiru ndi ngari-inĩ ya matatu nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩ ya maguta nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku nĩ ngũrĩte handũ tondũ nĩ ndĩrona mbeca kuma 2000 na mbia gũthiĩ igũrũ koguo no ngĩhũthĩra 1000 ũige 1000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Niĩ Autogas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Lasheva ngathiĩ ngekĩra ngari maguta ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio ngamũria kaĩ ũhũthagĩra kĩ kaĩ tũnyuaga maguta kũrĩa tũnyuaga akĩmũria inyuĩ mũtũũraga toro agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi na niĩ nditiamenyaga nĩ gatũ gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake akĩnjĩra ĩyo nĩ ngaci niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare akĩnjĩra nĩ ngaci na nĩkĩo ona angĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra ngaci ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo ngaci na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari ithatũ na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrie iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ kaba wĩra ũcio ĩkare kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota ona tuĩka kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi tũgacemania na Kerema Kishanto ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business, sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha and this is a company, we don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida tukikonvertia gari kwa leo tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2 sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira ngari gas nĩ twambaga kũrora ngari na njĩra nyingĩ tondũ ngari nĩ kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra ngari gasi namo kwa twambaga kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita rĩu Akenya makĩũrio kwa gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi athiĩ Kitale agĩcoka nyakoe amĩkĩte baida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ ĩrĩ safety tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga ĩhingaga gas ndĩngĩendelea kuma, koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the Autogas system and the Autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV letu la kone Bataro wa Mwage. Oya, gatho Simonya, thengio mũno makĩria nĩ twagĩcokereria twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa rĩkĩratha na tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga thĩinĩ wa studio tũrĩ na mũthuri witũ wa Edmond Kĩmarũ Gathirũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ harĩa Othaya kũrĩa Othaya gwa Kĩbakĩ ũtongoria nĩ kũndũ kwĩna kĩonereria kĩega gĩa ũtongoria
tuhakanite nao hau tutinge kirarira ona ithi. Okay, thank you tondu nyume mitambo-ini. Kimani Karuga Nyeri Uthaya iria-ini tuned in. Gacokia ngatho muno makiria Kimani Karuga ni tondu wa gukorwo mitambo-ini muno makiria. Steve Maigua uranjira mitambo-ini. Martha Irimo, I think ni dathoma wega, tuned in. Thank you muno makiria. At DJ Ses at Othaya Vocational Training Center, tuned in. Asante sana. Paul Smart Boy, Edmund Gathiro, MP Othaya. Thank you very much, Paul Smart Boy. David Omindo, okay, at the incoming MP Othaya. Thank you, Othaya too. Oh, thank you. Hey, gwiciria. No agio kire kuri orotene ya ndwa ni marago tambura. Na hena murugire to kamukoji senior. Arajire mitambo-ini muno makiria. Paul Alajati, good morning. I'm watching live from Othaya, next to Moi Kibaki Hospital. Kadre, convey my greetings to Mheshimiwa and ask him what is his plan for the Othaya bodaboda sector once he gets into the office. Lucio nisi akunio gucokeru kwamba gucokia cio tondu twiraga andu morie ciuria. Your plan ya bodaboda sector once you get into the office. Ni tondu roiga atiriri we've been promised many things over the years, yet little has been achieved. What specific measures will he put in place to improve the welfare, safety, and economic opportunities of bodaboda riders? Gwesiya abocokia kio. Cokeria muthuri ucio. Thengi muno bodaboda othe ndi mwendete. Ni muweni tuko twe hamwe na kuothaya. Bodaboda na aigeao na program yo denayo ya CBO. Turawa thomithia kiria first aid, basic first aid training. Okay. Hamwe twe na Kenya Red Cross twe no makona na curriculum jega ya first aid training. Kubone tuthomithetie akondira hetia hakwe bodaboda riders othaya 250 tari marihi kuma wodi ciothe ciothaya. Okay. Gutire wodi itari na bodaboda rider atathiete through training yo ya kiria ya bodaboda ya basic first aid training. Na mathina ni maingi muno ma sector ya bodaboda hari maundu ma insurance gwiciria macio ni maundu mari ha thina muingi njigua makijira maundu ma driving license shedi ciao dajetie kwa waka shedi na house ikimemorwo ni siasa okire makimomora so ni marenda shedi njega handu hakurutira wira maundu ma insurance marorwo ni maundu ma driving riding kiria license maheo training nila maheo license ko maundu macio denamo na ndireko kahora koria maraingi hota na njugi ati sector ni sector yandikite andu aingi muno in fact youth aingi muno thaya ni andu athomu ni andu mekio kenene muno ni maruta wira mwega muno within the transport sector ya thaya koguo ni tuguthii tukiimprovaga ndatuika MP their working conditions physically haria marakirutira wira na macio mangita ma insurance na maundu ma driving license na training ya first aid tukugia na mutino bara mundu uko hau mbere ni wa bodaboda na no ahote muno utithia acio maguraritio ni accident koguo de hamwe nao atongoria o ni aratakwana ni njui tuthi tukiruta wira hamwe koguo ndimere mutikamake abantu guthondeka sector ya bodaboda. Na mureto Nancy wa gaki arajira gweje muno makiria tijira no ino. Thank you. Asante sana. Atire jere. Thank you. Tatika tumurika rugi finance bill. Niki kiratuma opposition ironeka taina inegene ria finance bill na gukoneka tari oguthukiria marathukiria. Ni uronire ira muthenya wa ira bunge uria kurari na jikaikanio na njukiriria ciege mainie hindi ya mararagiriria watho uyu ndirakihitukire second reading uguo ni kuga most likely no gutuika watho to niguo tunie 2024 you know niki kiuru na inywe na watho uyu tike kiuru niki kiuru na finance bill gihutia few areas ri niguo ni ngiuga horo wa digital training digital training ri nirahe ciana citu mawira
matirabata uthie gucaria mawira na kuma wabici mbeca marathondeka mari mucie na igwa ndina investment ya njikite uthaya ni undu wa digital training. Wa mbere mobile phones excise duty 25%. Mongerera 25%. Ati kinya mwana uria wotha next yahituka aikwe ni enda mobile phone hena 25% excise duty. Wa mbere wa kere digital payment systems uta M-Pesa kana online payment any online transactions 16% VAT imposition. No area digital area togeria guthondeka tondu ku ni ku mawira maroneka digital content ate we you are a comedian you kwihora digital kiria TikTok na kugi 5% dahutio haria tu hau ni hahutia muno to nie ni njui for yo gesheja na kiria na digital platform na my investment should take it to asha guthomithia ciana digital with the hope that mwehoko ate beredi ni makona mawira ni makota wikatia wethondeka mawira bethondekere mbeca ndweko thirikari finance bill 2026-27 ni marongerera taxes cia digital space ri njira ni kimareciria na jigua mutongoria akiuga ati Kenya is digitally twathi digital twa ndule handu wikaikorokie magoti ni kuongerera so that is where I have a thina mona na thirikari na ni guhutia hau ha digital to ni hau ni hahutitie muno na ndathoma finance bill ndaigure ruo muno ngeno atwa utawira muingi othaya na bururi in general na thirikari handu ha gu support maundu maya ma area no ya digital space ni kuongerera magoti ko discourage adu number of phones ile adu maragura ri hau thimu ni in terms of sales ni wikuruka omenye nie wathi uguo ona ni kabande hage cash money adu aguthie M-Pesa na kukungi ndehagio 16% ri tikaba ngithie ATM ndute cash money ndehekiria suppliers yakwa na cash kugo tugucoka cash nige utume digital shoika so it is retrogressive na nikio ndoga nie hau kwaje oro hau na kukuge dikohuti hau ne odecia hena fata muno nie nguga this finance bill should be discarded the all of it tutiamienda ina na nene maundu maingi ungithoma itakuhutia no hare ndirigwa ruo muno ni hau hakiria ha digital space gukoretwo gukirwo ati ani gukorete kiuria gike hau kabere the United Opposition iria we party yayo ni tondu wajira we free ni ya one term we wa DCP na kuratuika ati kiria opposition ina kio kiega ni ati Kasongo must go one term aroiga andu aya gutiri na any other idea mena yo matiri na uria magicenjia the life of these people tanu turarihorugie unemployment no agitwira uria ureka kure mwana wa uthaya nigetha beu jithe makoma digital literate nigetha mahote gukoma makimathira but thirikari nira mumurika muno na kumworote kiugaga gutiri kindu mwena kio kina maana do you have? Yes, we have na kore DCP mutogori itu rigathe wa Gachagua ni athomire budget finance bill eito na United Opposition mayanire their thought wabere na nijua andu aingi ni maukena tu thirikari affordable housing iyo inatoka iyo ni amba guthie ni ne ndehaga kwa sasa ithu ni tugukena muno eo kwaja ona eo kwaja ya beu kana ni kuhenderia murahenderia andu aria maratamba wira mararengwo mbeca ici affordable housing levy out wetu ni kirete affordable ni makuhete nyumba adika nega ona dio kana gakimira kogu wa mbere affordable ona Kenya utakoma hende to nyingi ombere affordable ni ukuruta kwisha ko that's one thing to wake up na makiugire mako reduce wasteful government expenditure tona besha nyingi kihothero ni maundu matari fata wastefulness na wastage ya expenditure ko makawe ni ma tighten area ya wasteful nukona hebesha yana nyingi jigwa ati shaidio ni bilioni cigana shaina madathi te andu manywa go shaina madathi
So all this is a waste. Na makauga nĩ improve tax administration. Nĩ maingĩ mũno marera andũ. So we have an alternative to the finance bill 2026-27. Tiate no kwaria tũraria. Na nĩ njũĩ twa thirikari ati implementation ya maũndũ macio twera a Kenyans it will be done. Koguo wa mbere ũrĩa tũrenda one term ati maheni tũrenda one term hau hathira rĩ hau hage tuthie na tũheanĩte alternative finance bill. Tũreke tutanauma hau rĩ nĩ tondũ ukire mundu mumagarangu na nĩ wega ndirakena nĩ gukorwo twina na nĩ umagarangite nĩ rutite mawira thĩinĩ wa Africa na nja ya Africa no njira nĩ wathutite nginya Israel I think for 2 years thĩinĩ wa Africa gutire kamutugo ka mutongoria kuhotwo giti na uyu atwiraga nĩ muge muno mutikamwoni uguo then nĩ rona ta kuri na likelihood ya kioneki kĩanyu gukinyanira ucio utangihotwo nĩ tuonire Moi 2000 Moi atongoria bũrũri ũyũ na kĩrĩa tuga Iron Fist 24 years matũrĩ ciana no Moi no nĩ akinyire andũ makiuga mari yetu ndikano yarikana mari yetu harĩa KICC uti ũndũ ũtarĩ na mũico na njuge ona kũu kũngĩ thirũkĩte rĩ arĩa mahotagwo nĩ maugaga nĩ metĩkĩra kũhotwo because that is democracy na professor ũyũ witũ arauga ndangĩtorio rĩ niĩ kĩndĩmwĩre nĩ agatorio 2027 tondũ a Kenya ona ti Mount Kenya peke yake tujua andũ makiuga no Mount Kenya one time ĩrĩ kinya nĩronire Baruya ĩna kinya kũu Mombatha kinya Kamba na Mathai andũ marĩ one term tondũ marera rutwo atĩrĩrĩ mĩaka 5 twakũhe ũtirĩ wĩra waruta ithuĩ no gũthĩna twathĩna in short ũhoro wa security nĩ tũrona passport nĩ yaheanwo ID nĩ maũndũ ma Ebola nĩ tũrona decisions cia thirikari nĩ tũraciona tukauga haha nĩ one term we will not want tutirenda ũtũtongorie mĩaka ĩngĩ 5 kwanja hau mĩaka mwaka ũcio mũtigaru kwanja nĩ nditi nĩ wĩra mũritũ wewe nenda koguo ngamwĩra atĩrĩrĩ 2027 a Kenyans mena resolution nĩ matuĩte itua atĩ Ruto no akainuka aekera oka 2032 atwĩre hai ndĩragĩthire kĩrathi ndĩragĩthoma ndĩrona mahĩtia makwa rĩu ndahota gũcenjia nĩ agagĩũka 2032 twĩcirie ingia tukuone no harĩa tũkinyĩte rĩu ta bũrũri tugĩtie enough is enough goons kanitha-inĩ goons kũndũ guothe shukuru ciana itirathiĩ cukuru nĩ kwa school fees Kibaki okire agĩtwĩ free primary education free secondary education rĩu gũtirĩ ciana nyingĩ itirathiĩ cukuru tondũ itirĩ mbeca na ndiye ũrĩa tũngĩ na rĩciria rĩaku rĩa ũrĩa tũngĩtangĩkĩra gĩthĩna gĩkĩ kĩa gĩthomo nĩ tondũ it is quite unfortunate atĩ thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩu ũratwĩra tũthiĩ digital na nĩ ũrahe andũ courses cia kũmathomithia kũgĩa na ũmenyo wa digital no ũgakora rĩngĩ anake aya nĩ maragiĩka nĩ gũtwara ciana ciao thukuru ĩrĩa yarĩ tũhũ kana ĩtarĩ na marĩhi but ici some of them nĩ mararemwo nĩ kũiga ciana icio thukuru thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩa tondũ we nĩ ũreka your bit nĩ ũrathiĩ an extra mile ona ũtakĩrĩ mũthure thaa ici ũkagĩa na center ya gũthomithia andũ ũhoro wa digital no ndũngĩhota kũmathomithia nginya ciana ciao primary na secondary and you know that is the work of the government tũratwĩra Kibaki nĩ augire nĩ free Uhuru agĩũka implement nginya andũ nĩ manyitagwo macibu mathiaga gwetha mwana ũrĩa wĩ mũciĩ nyina manyitwo hamwe na mwana niki nĩ hatwarĩire njĩra na nĩ atĩa tũngĩthondeka nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩcoke wa mbere tũcokerie Kibaki ngatho mũno nĩ free education ndarikana matuko macio ma free ona Kibaki anga nĩ aheirwo kĩrĩa nĩrwo crown na kũu ngerekano nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa good leadership mwena wa education harĩ gathe gakorũndie getagwo atĩa mũtheo nĩ athire cukuru arĩ 84 years na maruge Kimani Kimani agĩcoka cukuru arĩ mũkũrũ we guka nĩ wona kĩoneki kĩu mũthuri ũcio arĩ nakĩo eko thirikari
ya Kibaki nĩ yahotire rĩ eno rĩ ĩrarĩ mũnĩke na budget ya Kibaki nĩ yakĩmenya ndĩhanaga no 4.8 trillion aiko Kibaki nĩ yahotire ciana igĩthiĩ cukuru rĩ thirikari ĩno ĩrarĩ mũnĩke niĩ no njuge nĩ misplaced priorities misplaced priorities tondũ mangĩenda no mahote aiko Kibaki years back nĩ yahotire gwĩka ũguo rĩ mbeca wa mbere ungumania wa kĩrĩ ũguo ndauga misplaced priorities mbeca igatwarwo kũu gũthiĩ na ndege na maũndũ macio mangĩ misplaced mandathi na kiu kĩngĩ so misplaced priorities wastage and corruption maya tũngĩnina Kenya rĩ mbeca no cioneke cia gũthomithia ciana primary na secondary no cioneke ciĩkuo Kenya nĩ ndongu nĩ tũiyagwo mbeca citũ ũmũthĩ ũrakwĩra kwĩ ciana utiendita niĩ nĩ thomithagia ciana ũthaya itakota kũrĩha school fees no ningĩ ndigĩthomithia ciothe rĩu ndingĩkĩhota no iria ciokaga tũgacemania nacio nĩ hotaga ũkĩrĩa ingĩhota ngatho na nĩ nyingĩ ma ciana cikaraga mũciĩ ngaigua ũru mũno tondũ ndĩrarikana Kibaki nĩ aheanĩte free primary education na secondary na rĩu ciana ciĩ mũciĩ nĩ kũingatwo nĩ school fees koguo ũguo ndauga ungumania na maũndũ maya ma priorities itarĩ na bata rĩu gũthiũrũrũka na ndege na mbeca icio ciothe rĩ kana mandathi atũmayo mandathi na kiu kĩngĩ kana ici maraia makĩiyaga na gũkũ tũtarona imwe nĩ tũrona rĩ mbeca ici wastage ĩno ĩngĩcokanĩrĩrio hamwe rĩ mama Kenya ciana no ithiĩ cukuru icokio harĩa Kibaki arĩ ciana ici ithiĩ cukuru free secondary and primary school na niĩ nĩ njũragia atĩrĩrĩ rĩu tondũ rĩu ingĩtuĩka president rĩ nĩ ndĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ Kibaki ekire tutareka rĩu na nĩkĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma tũtigathomithie ciana there must be a reason kwa andũ twacenjirie na no tũthiĩ hau tũronge nĩgetha twĩke atĩa tondũ rĩu ciana rĩu ũthaa ciana in general ciana ũgĩtwara ciana cukuru rĩ free education rĩ na ũhe andũ ũgima wa mwĩrĩ bali gũtirĩ kĩndũ kĩ marenda o nĩ erutĩri mena kĩo nĩ marutagĩra wĩra wao we mahe ũgima wa mwĩrĩ mwega na ũthomithie ciana ciao kĩrĩa mahe education hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ moragia koguo wastage ya government wastage and corruption mbeca iria ciathomithagia ciana hĩndĩ ya Kibaki nĩcio mararĩa rĩu koguo rĩu ũkona rĩu burden rĩu irathi moko-inĩ ma andũ anini magetongia nacio irathi moko-inĩ ma andũ anini na nĩ magetongia no maratonga na nĩ tũrona matikaigania mbeca rĩu no maumire 2027 rĩrĩa tũcoke hau bara nginya ũtuge atĩrĩrĩ ciana citũ rĩ ciathomaga free mbeca ici cia wastage na kĩ tũcokie hau na nĩkĩo alternative government arauga manine wastage na corruption thirikari nĩgetha mbeca cioneke icokio cukuru that's the way forward hatirĩ stadium iria ciakagwo ũndũ ũraciona na demu cia kũrĩma that was a game changer ndĩraciona ĩrĩa ya Rolling harĩa dam ĩrĩa o hau ĩhana kĩrĩa historical tũmĩtaga atĩa ĩhana Fort Jesus na otha nĩ kũrakwo ĩngĩ ngwĩhoka nĩ makũrĩkia no ici tũtiraciona no kũigua tũraigua ngumo makiuga mathiũrũka twaka stadium gũtirĩ mathoko nĩ twaka gũtirĩ koguo no ng'ano cia marimũ tũheagwo no physically kĩndũ kĩrathiĩ na mbere koguo nĩ thirikari ya maheni ingiuga in summary makahe andũ mwĩhoko makawĩka atĩa gũkinyanĩria koguo nĩ mathĩna maya tũrona nĩkĩo tũrauga one term na ngwĩciria tondũ ndahoya andũ a Kenya makae alternative government kamwanya kau ga 2027 maingĩre thirikari-inĩ nĩgetha tũcenjie maũndũ maya marathiĩ na mbere nĩgetha ciana citũ ithiĩ cukuru mawĩra moneke wastage ĩno ya mbeca ici ithiaga kũrĩ individuals very few maũndũ maya mathire biũ tũmarute biũ mathire ndĩrona tondũ ndĩna ndagĩka ta ithano tu ciatigara ngũnengererie no nyende kũigua kĩoneki gĩaku gĩa ũthaya nĩ kĩrĩkũ nĩ wagĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ digital space na ũrĩa ciana nĩ mathenya marĩkũ mangĩ wonete kũrĩa ũthaya
marabatara narona marora ni undu wa leadership ndona ndigukenda gukiingirira andu muno no ndona andu makitumite message muno gwiciria ni aria marakenda change ni tondu marakiuga riu ni makiona kethome tondu ndigukira utiuga ri ndaria ndeto ici ereto okay mubunge okay sawa ati ni kuhoro yi communication ni marona he mundu riu ni marina mundu uthiko batetera thini wa bunge you know my question ni atirire niki kia bata ni mundu rathie kwaria bunge kana ni mundu uroneka macinani which is which both mundu raria bunge atetera andu representation very important tondu mubunge aragicaguru niki finance bill kihitukia kamenya representation oversight legislation. Finance bill athoma page 1 to 350 yata ciathomiro kuria kiria 1 to 350 agathoma aka understand na akamenya kuria utari kwega agirugama auge hatutirenda so that's very important mashinani guko we mashinani ningi onaguo riu ugiao uthi mashinani riu mathina ma andu aku ndungimenya koguo no nginya ungicoka mashinani wikare na andu nigetha ukimenye mathina ma andu utware bunge mathina macio nigetha policies njega ithondeke ingiteithia andu tariu andu aitu ni andu a ngirigaca mashani na kahua na iria na macio mangi kono nginya ungimenya mathina ma ground koguo mashinani na bunge tetu icio thini cia bata very important you know like ndikuhota kuthoma andu aya othe tone na kwirikia turakinekereria Lydia Wairimo Kimani Karuga Muthoni Mugathigia these are the people I remember mitambo-ini inaugurator Minnesota like that's my incoming MP Peter Kimani hakiri theri thank you okay kwendo maraken yo niwe T-bills are being passed and nothing to say about it unikimani kikiruga aroiga bills irira mahutie togoro igoro yuremi ni irathi kabiregenyo kuria bunge na abunge some of them aria twina matiraria anything about it you know ta handu akioneki giako otha andu othaya abere juye ndimendete muno dikarete nao ngamenya mathina mao no akiona ntwajirie horo wa digital ni undu wa ciana na hau nyongerere ati ndigotine na cira wa mai mwasko ni mai cirie mai kuma 33 magithie 90 mai mahenio ni Kibaki kuma Badea kihuri uguo wikuruka inlete hau kihuri wikuruka marikuruka na gravity matiaothera bobo matiaothera thitima no handu hani haria ha kiria koguo mai cia ni twathirie gotine na ciru cio ri gotine ndigutira ngereria muno horo ucio no twathio wega nigetha mai macio thogora ucio wikuruke from 90 ucoke haria ori 33 na tuthie public participation tondu matikire public participation wega tucoke hau tuge mbeca iria tungireha koguo macio no mo some of the works mawira maria ndiraruta uthaya njuge ati maundu ma ngirigaca ntrona T-export levy rahitukirwo riu 2026 irahaicia na 0.8% ati okiro ya mashani ya haisha meli shiringi 28 na igoti maundu ta macio nimo marathumbura ngoro mashani thoko ya mashani Sudan ni yathukire ni undu wa thirikari eno itu Iran thoko ya Iran ni yathukire ni undu wa thirikari eno itu maundu macio mara affect murimi wa thaya na mundu wa thaya koguo macio no maundu na ngoro na ni maundu ndiramenya ria gathurwo maundu macio ni ngarora tucoke tugie ati digital no tuguthie na mbere nayo tukuma expand na kuri ingihota ciana iria ndirathomithia o polepole icio ni nguthie ngithomithagia na ni njui twacenjia thirikari 2027 maundu ni makagera muno ena mathina maingi muno haria referral hospital Mwai wa Kibaki ndigutindagia riria ndeto icio no mathina ni maingi uthaya marenda mutongoria ungiota kuheana direction no ni ndimendete muno andu uthaya na ni njui uthaya ntugucokia haria Kibaki atigite
na vision yakwa neo ya wera waruti na Kibaki na vision ena yo thaya todo thaya ni itura very important bururi-ini uyu ndio warutire second vice third president Mwai wa Kibaki ora tuga is the best president so far koguo toda tunyitire hau nigetha wirucio warutio ni mutigiri Kibaki tutware na mbere muno muno kuguna andu othaya na njuge ati ni ngumurutira wira ndimwendete na mukahe kura cianyu 2027 tondu njirano eno hatire ringi tatwire atiriri no kuhe atongoria macenjagiria ko taru ko ni kuririkana hindi ya 2022 hindi ya gweka campaign makiriro ona ndiwe maithori maya mao makai mamba ko maigathi to makiririre fiu atongoria magoka makarira fiu ukona mayangai uyu ni mutongoria magoka magakua ciana hakuhi macio hena fi angi magoka magatahithia andu nginya mai na mitungi tha icio ngimetha ndungimona kai guthiaga atia icio juga ni optics ciakwenda gucagurwo kwa ciano karia megate na kugu nikio ndauga ati twakinya 2027 ri aikari othe na bururi in general magathuthuria mundu mo ni ati mundu uyu ri aturaga ku anaruta wira ku ena experience mitu yake hana ati ni mumui nigetha tutikahenio ni undu wa besha tukahenio undu wa optics cio turaciona ati timokaga ria kura iri hakuhe makaheneri kaheni andu optics icio ni tuciwe koguo mutwarane na mundu wena inyu uramurutira wira muthe tumurutira wira muthe ri mundu ni muramenya ona ngithie hau kiria ri wera no aguthie na mbere naguo niguo koguo mundu ekite ati uthaya ekite ati uthaya koguo muno muno Ngai tuhoye Ngai atuhe ugi wa meciria oguo ndiratinda ngiuga nigetha tugacagura atongora mena kioneki otherwise tugutura tureraga uguo na tothaya ni bururi mugima njendo koguo Ngai mbere unity of opposition lo ne hanatia jega muno na jugia mago sustain na niguire mutongoria witu Rigathi wa Gachagua akiuga 45 days akurare wa Munyoro na by the way ndauma haha ndathi wa Munyoro straight nigetha ndimuhe meciria make makwa sori tondu we ni aneterera andu makumuhe ideas tofauti nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma United Opposition koguo ĩgũthiĩ na ngĩkĩmwĩra ndĩreciria in as far as ũrũmwe wa opposition na njuge arĩa maretera atĩ opposition nĩ wangoje sana one flag bearer ũcio ũmwe na nĩ njũĩ hau hatirĩ nganja 100% no nginya tũkagĩa na one flag bearer na nĩ njũĩ ucio no tuga support kinya mwisho haya tukiumagara ri all Kalau in the next month yes ni muraigwa mwena maida like hakuna all Kalau eo ne DCP eo ne DCP Jubilee ucio ramuigwa no cio ngena ucio amenyera withitwo mbeca nĩ nyingĩ nama mbeca iroka na ndege iroka na mugithi iroka na bathi iroka na ngari nĩ nyingĩ no ici mbeca ici nĩ citũ nĩ magoti maitũ koguo nĩ tũkũrĩa njogu ndĩkaga atĩa ici nĩ tũkũrĩa no mama kĩgweri kũu nĩ DCP na kũtũka na 70% makĩria makĩria ngagwĩtwo haha sawa next month ona ndikoma gwĩta rĩu gwĩta rĩu after gĩthurano nĩgetha ngwĩrie rĩu analyze ũrĩa gũkũ nĩgetha nyone kana nĩ mũgũkorwo mwachi all Kalau nĩ itũ tie nganja thank you mũno era tũrabatigũraga na marĩ megũkumia thank you mũno eroria Kameme TV ndimwendete muno muno acio erori me uthaya njuge atiriri njirano ino hatiri ingi na uguo ndauga Ngai atuhe ugi wa meciria 2027 na kiama ni DCP na presidential candidate witu ni Rigathi wa Gachagua na ni njui ndirathi wa Munyoro ngithi cianyu ni ngukinyia asanteni sana Ngai murathime na muke wega thank you amen ona twacokia ngatho kiuria kia mucie ona kosia mucie ti como andu anjiri ni mendete Gachagua muno muno no njuge makiria ma igana rimwe iciki igana rimwe hari igana
100% or even more. Thank you. Nigwenda kumenya uguo ni tondu mundu aba gukimikuendeka. Mwana ucio ni witu. Okay. Mwana ucio ni witu. Okay. Aya, thank you. No gamoro makiria. Leka tuikinyie hau ni tondu tutie cigomania ciothe umuthi. Atuma na muthuri gwitwo Edmond Kimaru Gathiro ararugama gituro kia mbuge kurio Thaya. Ne twakiaria mere matatu mege maini no horo wigie mwatha niria nakorwe thiini wa ruhonge rwa Red Cross thiini wa thi na gagitungata mabũrũri matiganĩte toguo twakorwo tũgĩkĩaranĩria Africa na ja Africa na no wega